Jungwa Diaspora Television thini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi kuria ngurehagira andu magereire maundu magatuhe wira wao na uria mwathani amahotanĩire ni gugutereba thini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi titagwo Mercy John reke tuturane ikinya gwa ikinya tumenye rugano rwa mugeni uria tugeneire thini wa studio citu. Karibu sana thini wa Jungwa Diaspora Television. Thank you muno Mercy. Ni ndakena muno ni kunyita ugeni guku. Niguo. Na ni ndiraigua ngenete muno. Karibu. Maritwa makwa njitagwo Esther Wanjiru wa Ndegwa. Na Ndegwa ni baba. Na ni ndoka nigetha njaranirie nawe muthikiriria na mwiroreri wakwa nigetha ngumiririe na nguhe maundu meri matatu. We munyite ugeni muno. Riu Esther ri twenda kumenya maundu mau meri matatu. Mau rauga ni ukwenda kumiriria eroreri tu a Jungwa Diaspora Television na ri ukwenda gwikira hinya. Esther aciarirwo mwena uriku? Esther aciarirwo kuria Nyeri, itura ritagwo Thunguma Mukaro. Akarererwo itura ritagwo Nyarifo kuria Kiganjo. Agathomera mwena uriku? Okay. Esther athomeire cukuru we kuria gwetagwo Kiganjo Nyarifo na cukuru ucio wetagwo Nyaribo Primary School. Kuu ni kuo thomeire. Hihi thini warari waku Esther ni mathina mariku watunganie namo ukirerwo mukiranirio hamwe na ciana iria ingi? Okay, mwiroreri wakwa nie njiarirwo ni ndakwira njiarirwo kuria Nyeri Mukaro Thunguma na ni ndathamirio kuu ngikora ndi Nyarifo kuria itoe ndekorire Nyarifo atia na ngikora ni nderetwo ni mami no ndigekorire nie ngita mundu baba kogwo ndikorete ndi wika ngirerwo ni mami wika. Riu Esther muturire ucio wahanaga atia ukirerwo ni muciari umwe atari ho? Okay, muturire ucio wana hau mahinda mau ri kuringana na uria kwakoragwo ri muturire ucio ndwari muthaka muno tondu ni twagereire maundu maingi muno turi anini tondu kindu kia mbere mami ni uma kuria ahikite tugicoka kwa guka nake guka agituhe mugunda kuu ndakwira ndereirwo gwetagwo Nyarifo na kuu ni kuo twanjirie cukuru na hindi yo mikarire ya hindi yo ndiari mithaka muno tondu twaikaraga nyumba cia ndoro angi no mahigite na mabati ari angi no magite na nyamu twitaga nyeki ndiwe ngumita atia nigetha understand no aria aihinda riu ni mamenya ni nyeki ni kuga atia kogwo ndekorire ndi nyumba ya ndoro na nyumba ya nyeki na gukoma ndakorire ngikomera makuo mahatiragwo makunia-ini mau ni mongomeire muno na tugicoka tukiuma hau ringi tukiona riri twetaga wa mibira ingicinaga thuraku riu kogwo ni ndekorire muturire ucio na ngikora ni ndambiriria guthie cukuru na ni kwageire ng'aragu ya 84 ni ndirikanaga na ngwirire ndi wakorerwo ni muciari umwe na ng'aragu ya 84 ari akahinda kau ni kwari kuru muno tondu andu mariaga kimutu kingi kiheanagwo gyo curu kia yero kogwo ithwe tondu ni ithwe tukoretwo na mami turi aiki ni twekoraga ni turagira mutu uria ringi ni turawaga tugakora turatua manyeni maingi muno tugatherukia tukaria kogwo ni muturire wari murito na muturire wari na maundu maingi o murerere-ini o ucio kogwo ni twareire ugwo ndakwira tukiria manyeni ringi twakorwo kwina mbembe tugacitherukia tukoya gikombe kiria muthimaga na kio iria tugekira githeri gikombe kimwe nigetha githeri kiria gigutigara turi hindi iyo engi kogwo nie ni ndekorire tukiria irio icio hindi iyo na ngikora ni ndirarerwo ni muciari ucio ngikora ihinda ria guthie cukuru ni ndathie no gakuo ni kamwe tondu tureretwo turi ciana ithatu tuciaritwo turi ciana inya no umwe tutiarerirwo nake uria mukuru kungira arerirwo gwa cucu kuria Karatina no ithue mami aturerete turi ithu atatu kogwo ona andu moe nie ni mukuru gwitu hindi ria twareragwo nie ndakuaga maundu maria mari maritu muno tondu ni mukuru. Haya muciari uyu ni umwe niwe guthomithia niwe ciana ici kuria niwe ki kogwo nie muturira wakwa ni ndamenyire kuruga ndi mwana munini muno de class 2 ni ndoe ngima ithongagwo atia tondu mami ni athire ni atigire kogwo nie ni ngorora ciana ici ingi nini gwitu nigetha ndicirugire mami akone ni turugire kuma hau ni twathire tugithie ugwo tugithoma nie ngithoma na o githina-ini kiu ngikora
ndakinya class 8 muthikiriria wakwa na mwiroreri wakwa ni ngwenda gugutariria he maundu maingi muno maumireire itanakinya kuingira nginya class 1 kana class 2 ngocokie thutha hanini nie ndi mwana munini ni ndekorire ritho riri riakwa ri umotho ni irwaru koguo cukuru kaingi ni ndakoraga mwarimu ni araga mami we twara mwana thibitari koguo aria marereirwo kuria itura ria Nyeri ni moe kuma Nyeri itura riu ndagweta ria Nyarifo kinya Nyeri town distance iria i hau nigetha ukinya Nyeri town nie ni ndekoraga mami ni ajoya tondu ni akirwo ni mwarimu twara mwana thukuru na mami ndaramenya maitho makwa marwaririo niki akajoya tukaringirira kundu twitaga Muringato tugathie kundu twitaga kwa Munyeni ni ithu acio tukaumirira Nyeri na guku Kianda kundu gwitagwo Majengo tugathie General Hospital ni ndekorire muturira wakwa wa thukuru ni ndakoragwo maingi na maingi thibitari ni undu wa maitho na riu thino cio wa maitho wokire kuyumiria ugu hatari nondu ritho riu riekikite na after wathi thibitari ri ukwirwo thina wari ki okay mami orio thina wakwa wa maitho ri augire we ndoe niki maitho makwa mekire kinya umuthi uyu ona ungimuria ndoe maitho makwa mekire atia ndathie thibitari muturire ugikorwo no thibitari maitho ni maturire ritho ritirona ona riu ingihinga riri rimwe riteithagio riheagwo hinya ni riri ria right side koguo ritikoragwo na hinya muingi ngikora nie muturira wakwa ni guthie thibitari ndiraririkana wega no ndiraririkana ni de class K ngiambiriria ningi thina ungi thina wahanaga tari malaria na ti malaria tondu ndekoraga toguo turaraniria nawe mase ni ndanyitokio na ndanyitokio ndekoraga ndio ndo ndingihota riu eno unjoire undware nyumba tondu ndiremenya nginya kuria ndi na ngethio guo na thina wa maitho ngethio guo na githina kiu gia kurwara murimu ucio taukikaga ni uriku gukinya kirathi gia kanana tutigetie gweka kigeranio gia class 8 wiki temwe guo ngirwara githina kiria gikinyitokia ndanyitokio no igwa ndigetie gweka KCP wiki imwe ni ndanyitokio na ni ndarwara na kigeranio ni kinjatereire wiki ino eki ni ndarwaraga wiki imwe itaremenya nyitagwo ngatwarwo kioro itaramenya niki na thina niki na ona ndathie thibitari no ndawa ndaheagwo no gutire thina wamenyekaga niki no kumbe ciari attacks ndacokire guka gutaukwo njokete guka gutaukwo thutha-ini hindi ria githina giki giathirire ciari attacks koguo mase nie ngereire maundu maritu muno kigeranio giakwa ni ndekire ona akondia hetukire wega na ngikinyia githomo hau ni ndakwira mwiroreri wakwa nderetwo ni muciari umwe na ciana ici ingi cito cie thutha wakwa no nginya ingiathomire koguo nie ni ndakinyire ndeka kigeranio giakwa ndiagwete oguo ni ndahetukite no riu ndiari na option ya guthie form 1 ni undu wa ciana ici ingi cito koguo kiria nie ndekire ni ndambire ngihana ta ngurehera mami thina no ni tondu wa uteithio wa Ngai akingira thiini wakwa akinjiguithia reke ciana ici ingi nacio cikinye haha we wakinyire koguo nie ngekirireria ngiuga ciana ici ingi cie thutha wakwa igiri anake aya eri me thutha wakwa nao makinye haria nie nginyite koguo nie ndiahotire guthie na githomo na mbere githomo giakwa giakinyire hau na riu thutha wa kurikia class 8 ni wira uguthie kana riu muturire ugutwara atia riu nie ndarikia class 8 kindu kia mbere no aigua tureretwo ni muciari umwe na kurimia gweka atia nigetha tuone gia kuria hindi yo cukuru ni ciarihagwo aria mathomete hindi yo mwana ndangiathire cukuru gutari kurihwo no ithuĩ ni twekoraga tutiraingatwo koguo nie ndarikia class 8 ri ndanjereirie gwetha mawira haha na haria
tondu ndikihota gugithie form 1 na nä ndä renda ciana ici ingä ciä thutha wakwa nacio narä ikinya cikĩgĩa na ga certificate ga class 8 ikaugaga nacio nĩ ciakinyire class 8 koguo niĩ ndambĩrĩirie mũtũrĩre wa kwandĩkwo haha na harĩa kũngĩ ũgakora nĩ ũratecwo no rĩu ndũrĩ na option tondu ndũgĩthiĩ form 1 na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgĩka rĩu niĩ ngĩkora niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ gũthiĩ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba kũngĩ ũgakora nĩ gacukuru ũrathiĩ kũruga na mũtũrĩre ũgĩ continue na rĩu Esther ũgũcoka ũkĩ atĩa mwena ũyũ tondu rĩu wakĩnjĩra umĩte Nyĩrĩ ũgũcoka atĩa ũkĩ mwena wa Kiambu County? Okay, Kiambu County my sister ahikĩte gũkũ Kiambu itũra rĩtagwo Banana ũcio nĩwe wanjĩtire ndĩ mũciĩ thutha wa kuona ũrĩa ndĩrathĩnĩka makĩrana na mũthuriwe manjĩte narĩ thome wĩra wa njuĩrĩ tondu nĩ ndamenyete gũtuma njuĩrĩ koguo nĩ manjĩtire makĩnjĩra nĩgetha wongerere ũhoro ũyũ wa njuĩrĩ rĩ ũkaĩ ũthiĩ ũthome kĩrĩa ũtoĩ na ngĩthiĩ ngĩũka gũkũ Banana na ngĩkora ndĩ saruni ĩmwe nderutaga gũtuma njuĩrĩ na ndiathomire ihinda iraihu tondu hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga nĩ ndonire nĩ nyitĩte maũndũ mothe no mwarimũ ũrĩa wathomithagia ndarenda ngorwo yani ngĩruta wĩra na already nĩ menyire koguo niĩ ngĩtiganĩria wĩra ũcio ndatiganĩria wĩra ũcio nĩ ndekorire nĩ ndathiĩ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba kũndũ ndamistreatirwo mũno na ngĩgĩkiuga no sawa na ngĩgĩikara thutha ũcio nĩ andũ arĩa twathomaga nao kanitha nĩ manjĩrire atĩrĩrĩ we Esther nĩ ũĩ gũtua kahũa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ tũtuĩte kahũa mũno koguo niĩ ũhoro wa gũtua kahũa ndiarĩ na thĩna ngĩmwĩra nĩ njũĩ gũkũ Kiambu nĩ kũrĩ plantation ĩtagwo Valentine Growers kũu nĩkuo ndathire na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũu rĩ niĩ ndathire mũndũ ũtarĩ kĩndũ tondu nĩ waigua ndetwo nĩ my sister gũkũ na ndathoma wĩra wa njuĩrĩ ndona nĩ ndamenya rĩ handũ handute wĩra wa njuĩrĩ rĩ ngĩona rĩu reke njenjie thiĩ wĩra wa kahũa ngĩgĩtwo kahũa kũu gũtua kahũa rĩu ũrĩa wanjũririe kana nĩ njũĩ gũtua kahũa ngĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ gũtua mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa niĩ ndathire kahũa-inĩ ndirĩ matress ndirĩ thaburia ndirĩ gĩkombe nĩ ngũgoca Ngai nĩ mũtumia ũmwe anyitire guoko na harĩa arĩ Ngai amũrathime etagwo Mrs. Kimani na Mr. Kimani manyitire guoko makĩnjĩra nĩ tũrakũhe thaburia na nĩ tũgũkũhe gĩkombe na nĩ tũgũkũhe gĩciko we nawe wethe indo ici ingĩ kũrĩa ũkũruta koguo niĩ ndathire tũbeca ndarĩ natuo ngĩtuoya ngĩthiĩ ngĩgũra kamatress karĩa tũgũragĩra ciana gũthiĩ cukuru ngĩthiĩ nako ngĩthiĩ ngĩonio nyũmba kũrĩa nyũmba nĩ kũheanwo iheanagwo tũhũ koguo ngĩthiĩ niĩ ngĩonio nyũmba ndathiĩ ndonio nyũmba nĩ ndathire ngĩara kamatress gakwa thĩ tondũ ndikĩrĩ na gĩtanda na gathaburia karĩa kamwe ngĩcoka ngĩgĩetha gastofu nĩgetha ngĩonage gĩa gũkĩruga nakĩo noguo nĩguo ndekire na ngĩambĩrĩria mũtũrĩre hau ngĩthiĩ kahũa niĩ kahũa nĩ ndakĩoĩ gũtua koguo nĩ ndahotaga kũihũria hĩndĩ ĩyo twaheagwo gĩthimo kĩa marebe matatũ koguo nĩ ndahotaga kũihũria marebe makwa matatũ na thikũ ĩkaihũra no hĩndĩ ĩrĩa thikũ ĩtakũihũra macĩ mũthenya ũcio ũmenye ndũrĩ thikũ kana kwĩ mbura kana gũtirĩ ũmenye kana urĩirwo mũthenya ũcio nĩ worĩra koguo ndũrĩ thikũ ũkũinũka ũtarĩ onakĩ rĩu ningĩ weterere rũciũ koguo niĩ mũtũrĩre wakwa ũgĩthiĩ ũguo niĩ ngĩtua kahũa ngĩmenya ũrĩa kahũa nginya gacehagwo itoĩ ngĩmenya ũrĩa kahũa gathĩagwo itoĩ ũrĩa gathuragwo ngirĩndi itoĩ karĩa gathiaga mũrĩmo ngĩmenya ũrĩa kahũa ka graftagwo grafta nĩ gũciarithania ngĩmenya nginya gũkahandithia na life yakwa ĩgĩ continue ndio kahũa-inĩ kau na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩekĩrire ũira thĩinĩ wa kanua gaku nĩ ngwenda warĩrie mwĩroreri wa Jung'wa Diaspora Television he mũndũ gereire maũndũ Esther na akinya handũ akona nĩ atete mwĩhoko kana ndarĩ na mwĩhoko wa rũciũ nĩ maũndũ marĩa agereire na mũndũ athikĩrĩria rũgano rwaku mũndũ gũtete mwĩhoko nĩ ekũigua
hari ona gathabari kangi ngai amuthondekeire athondeke rugano rwake ni kwenda warerie mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television umuhe mwihoko kama thite na mbere na rugano rwaku. Amen. Mwiroreri wakwa ni kwenda gukumiriria hari aikagio tihweteagwo ngwirire ndarerirwo ni muciari umwe na muciari uyo hindi ria nderaga ona kwaya gwakwa gwa kibandi kwari ona thina no hindi ria ndekorire ni ndoya kibandi na baba agituika ni atwetha tondu ari o muoyo akiuga akira mami kuria we watwarire ciana ucitware kuo kwoguo ithwe twahanire ta twaikanirio no ne ngukumiriria ngwire atiriri hari aikagio tiho iguagwa na ndukaneire na ndukanemene ona kana wakorwo ukigerera maundu mahana atia ona kana wakorwo ukigerera mwaki ni uhana atia ndukanemene na ndukaneire na ndukanoe mukwa uthio ukeite ni kuri Ngai wa ihinda riki ni kuri Ngai ucokagia mahoya ni kuri Ngai woyaga ucio uri kuria thi akamuoya akamwambararia akarianira na nene mwiroreri wakwa ndiramenya mari uragerera thaici ndiramenya wikonere ku thaici no ne gwenda gukumireria miaraho ya umuthi wekere hinya tondu ni kuri Ngai wa ihinda riki Ngai ucio wagarurire muturire wa Methiboshethu Ngai ucio wagarurire muturire wa Hana ona anyororetio na akamenwo tondu ciana cia single mother ni imenagwo muno na ikoneka ta itare kiene Ngai ucio waiguire kiriro kia Hana akigarura nigetha heane Samueli Ngai ucio ena kiugo giaku kia mwisho kwoguo we oraigwa ni ukinyete mwisho we oraigwa ni utete mwihoko we oraigwa ate ona nginya bithi nduri tondu ni ihinda ria gucokia ciana cukuru eregerera Ngai tondu Ngai ni aheanaga tondu Ngai ni arutaga mundu kuria andu matangimuruta na ni ngwenda gukumireria ngwire korwo nie ndehokire andu aitu ndioe kuria tungire umuthi korwo ndehokire arata ndioe kuria tungire umuthi aterere mwiroreri wakwa kaba kwihoka Ngai tondu Ngai noyo tangiguthinikania Ngai noyo tangiguconora Ngai nowe murata waku wa hakuhi etekera kwihoka Ngai etekera kumiriria ona kana ni urarira thaici ndirakwariria etekera kumiriria no nyitane na Ngai makeria tondu Ngai nowe utangigutiga nie no ngwerera ne nguguteithia na rocio ngogaruruke nie no ngwerera ne ngugwikira no rocio thie ngakuhunjia na kuria ona mwana ne ndiramuheire nguo ona mwana ne nie ndirathomithirie mwana ona mwana ne nie ndirekire maundu maya no mwiroreri wakwa ne ngwenda gukumiriria wekere hinya thiini wa Mwathani no menye hari aikagio tihwe guaga omothe dio woiketio irima ririku omothe dio we hatekaine riku omothe dio ne mwaki ni uriku ragerera ni kuri Ngai wekaga maundu manene na nikio ndego komothe ngumiririe ngwire atiriri tiga Ngai akoretwe mwena witu tungire turamerio tuthire mwiroreri wakwa we nduramerio na we nduguthira ne tondu ni kuri na Ngai wa ihinda ringi Ngai ucio woyaga kiu kithinekanetio agagicokereria agakihimberia ena hinya wa gukuhimberia hwaini wa umuthi ena hinya wa gugwikira hinya hwaini wa umuthi kwoguo ndukamake na ndukorwo ni hinya ne maundu mari uragerera tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi Ngai uyu utacenjagia ucio niwe ndihokete kinya ihinda riri masi wow na Ngai ni mwihokeku amen riu tugutigire Esther wathi wira kuria gwa kahua wauma gwa kahua ri ugucoka uthi wira ku okay ni riu ndauma gwa kahua ri he mutumia na ni ngumugweta etagwo Waroja etagwo mama Roja ne turi urata muno nake akinjuria na Esther weri no endie nduka akiambiriria riu kondehe hakuhi athia kondehe hakuhi ri akenyoni uria indo ciendagio ni anjetekagiria nginya kuingira nduka-ini yake akanyoni akanjira endia akanjira sukari umaga igana we endia oguo tugithie tumenyanirite akanjetekeria nginya kuingira ithanduku-ini riake ria bia kumbe ndikirathi no nie ndiratauka kwoguo mutumia ucio tugitwarana ondio kirathi-ini na ndukariganirwo hindi yo ndireka maundu maya mothe masi hindi yo nyumirite wira ndina indo ciakwa cia kahua haha ako ni guceha tugucehaga magathi me kiondo maratathi ma kurirwo ni mbura tondu mbura kuria kahua-ini yaura gutikire gwa kwiyua mundu aharukagia maratathi
kwoguo ndũngĩmenya no ũcio rĩu mwĩ nake kwoguo indo ciakwa ciothe ndĩcibangĩte wega ngaciga ha na makuo marĩa nyumerire namo kahũa ndĩna magambuti nĩ hũrũrangĩtwo gũkũ moko na mũtumia ũcio anjĩtĩkagĩria nyingĩre nduka ĩyo yake o ũguo ndĩ na ngendia o ũguo ndĩ kwoguo tũgĩtwarana itoĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩ kĩrathi tũgĩtwarana mũthenya ũmwe nĩ anjũririe atĩrĩrĩ na rĩu Esther rĩ nĩ ndĩrenda kũhingũra nduka ĩngĩ na nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ndingĩhingũra nduka rĩ no ume kũrĩa kahũa-inĩ ũke mũndũ ta mũndũ no nginya wambe wĩcokanĩrĩrie wambe wĩke mathabu mwĩroreri wakwa niĩ anjĩra ũguo ndambire ngĩka mathabu nyũmba kũrĩa nĩ kũheo hetwo tũhũ kwoguo ndirarĩha nyũmba gũkũ ndoka no nginya tondũ rĩu kũrĩa ndũngĩgĩikara rĩngĩ nĩ wakiuma department ya kahũa waingĩra rĩu ũndũ-inĩ ũngĩ kwoguo rĩu kũrĩa nĩ kuma wĩ wothe na indo ciaku rĩu niĩ ndauma ngĩambĩrĩria gwĩka mathabu ngĩũria rĩu rĩ ũyũ nĩ anjĩra nĩ ekũnyandĩka na rĩu anjĩra nĩ ekũnyandĩka rĩ mbeca cia nyũmba rĩ ikuma kũ na hĩndĩ ĩyo mwĩroreri wakwa he handũ itanakwĩra ndũkariganĩrwo mũcara tũrarĩhwo igana rĩa 70 na mũcara ũyũ ũrarĩhwo igana rĩa 70 nĩguo maũndũ maku mothe kwoguo rĩu niĩ nĩ ndekaga mathabu ndĩrarĩhagwo igana rĩa 70 kwoguo na tũbeca tũrĩa ndĩ natuo rĩ niĩ ndingĩhota gwĩkomborera nyũmba kwoguo ngĩambĩrĩria gwĩka mathabu mau ngĩamba kũhana ta ingĩrega ũguo aranjĩra na hĩndĩ ĩrĩa ndahanire ta ingĩrega rĩ o rĩmwe na kũu thĩinĩ ngĩigua kũrĩ na roho ranjarĩria atĩrĩrĩ we ĩtĩkĩra nĩ Ngai ũkũhete kahinda nĩgetha akũrute ũkombo-inĩ ũyũ wa gũtua kahũa na mwĩroreri wakwa gũtua kahũa ti ũkombo na gũceha kahũa ti ũkombo tondũ nĩ kumĩte athamaki na gũkauma andũ aingĩ no rĩu rĩ kũrĩ mwathani nĩ ndagũka nĩgetha akũrute ũndũ-inĩ mũna agĩgũtwara ũndũ-inĩ ũngĩ niĩ ngĩkora nĩ ndauma kũrĩa mũtumia ũcio wetagwo Warũnja akomborire ngari ya akiuga akĩnjĩra banga indo ciakwa ciothe nĩ ngari nĩ gũka na nĩguo gwathire maci ũtuĩka rĩu mwana biacara rĩu ngĩũka ngĩambĩrĩria akĩhingũra nduka na akĩnyandĩka ngĩambĩrĩria kũmwenderia nduka na mũtũrĩre ũkĩona rĩu nĩ wa upgrade kuma harĩa rĩu uma nĩ waingĩra kĩrathi-inĩ kĩngĩ rĩu mũtũrĩre ũkĩambĩrĩria rĩu ningĩ gũcenjia tondũ rĩu ũratũraga wĩkagĩra maratathi ũratũraga uragĩrwo kũrĩa nja kahũa-inĩ ũratũraga ũteagĩrwo thikũ nayo nĩ kawaida tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩheo thikũ maci utaminogeire no tamihũrĩtie tondu hindi ĩrĩa wathire kũria wĩra mweranire na mwene nĩ ũrĩihũragia marebe matatũ rĩu ũngĩkĩa ũkĩihũria marebe matatũ rĩ nĩ agũkũhe mbeca cia tũhũ rĩu kwoguo wekoraga nĩ gũte thikũ ĩyo nĩ yora kwoguo niĩ nĩ ndagocire Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndekorire atĩrĩrĩ rĩu ndiriuragĩrwo ndirĩkagĩra maratathi ndirĩtindagĩra tondũ nĩ wakuaga irio kaga mahinda ma kũrĩa maci no nginya uihurie marebe tondu riu ri haya mathaa ni urarona ni makinyire na no nginya marebe maya matatu we uihurie kwoguo no gukasana kwoguo mathaa ma kuria ri gutire kwoguo urikuwa irio ciaku ucoke naki uinuke nacio riu ngikora atiriri ni agane life ni da exchange riu life tiere riu ningi ndirari ni ndoka life ingi riu ngĩkĩanjĩrĩria na nĩ niĩ ndanjirie nduka ĩyo ng'eni kwoguo ndamĩhingũrire ng'eni na ngĩanjia rĩu gũtwarana oro ũguo kwoguo na customer nĩ ndĩyethere maũndũ ta mau rĩu he mwĩroreri ũngĩrorera rũgano rũrũ na erorere wĩira ũyũ ori angĩona Esther kũ he mũndũ ũngiuga no nyende gũikara na Esther anyũmĩrĩrie he mũndũ ndĩragerera na no nyende gũcemania na Esther anyũmĩrĩrie mũndũ angĩetha Esther rĩ angĩmũkora kũ okay niĩ ndĩ Esther nyonekaga itũra rĩtagwo Raini rĩriganĩtie na kambuni ĩtagwo Norbrook kwoguo ũngĩenda kũnyona no ũnyone itũra rĩtagwo Raini na ningĩ ũngĩenda kũnyona no ũnyone kanitha-inĩ wa Bishop Margaret Wangari ũngĩũka kũu nĩ ũkũngora kuo nĩkuo ngoragwo ngĩtungata nĩkwenda ũmere nĩ kanitha ũrĩkũ tondũ no mũgĩeta rĩngĩ ũthomaga Raini okay niĩ mwĩroreri wakwa thomaga kanitha wĩtagwo Anointed Christian Fellowship gũkũ Banana uri under Bishop Margaret Wangari na kũu nĩkuo ndungataga kwoguo ũngĩenda kũnyona no ũnyone kuo na ũngĩenda kũnyona no ũngore handũ hetagwo Raini ũgĩthiĩ torathiĩ Limuru kana torathiĩ Kiambu o hau matuka-inĩ ũkĩũria Esther nĩ ũkwĩrwo no
na mundu ngienda kuona social media ri nya maundu ni mahuthire ona ni mahuthire mundu ngienda kuona thini wa social media. Okay, mundu ngienda kunyona thini wa social media no ndimuhe namba yakwa nigetha anginyire nayo na nyite nayo. Namba yakwa ni 0710 412 345. Iyo niyo nginyita nayo ya Safaricom. Facebook account. Facebook account. Facebook account ndeetaga oguo Esther Wanjiru Ndegwa. Kwogo na ni kuri na Esther ngi kwogo ni ukunjetha wone Esther Wanjiru Ndegwa. Mona profile picture yo raruta uira na ire thini wa Facebook masirikithani mwana ni cihana ine makamenya Esther ni wocio. Makamenya Esther ni wocio. Na Esther ni ndacokia ngatho ni gwitikira mwaliko wakwa ukathini wa Njung'wa Diaspora Television na kumiriria mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television tondu kwi andu mageragira maundu na makona tario aika maragera maundu macio no kumira mundu ukumomiriria na mere maundu maria managerera mundu cio ndacokagwo ni muoyo na akagia na mwihoko. Ndacokia ngatho na Jehova arogutwara gikiro kingi. Amen. Arotheremia wira waku na arotheremia utungata uri utungataga. Amen. Kwi mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television ruma rugano rwa Esther Wanjiru Ndegwa uria wakora agituya rugano rwake mathina maria agereire na amwira areretwo ni single mother na ahe undu augire andu matiagwo kumena ciana cia single mother tondu haria aikagio tiho igwaga niguterebaga thini wa tabarira ya muthenya wa umuthi njitagwo Masijon ngina hindi wegi Ngai wa moya kurathime na wike wega na ndukarigana go subscribe thini wa YouTube channel itu niyo Njung'wa Diaspora Television na gufuatira tabarira citu ciothe thini wa Facebook live Njung'wa Diaspora Television.